Nima wi Nairobi no urarire na tikuga nduri besha ona kana nduri gia kuria no ni kwaga kuria ukugura kiria urenda gikomba kuikaine na wendia wa nguo marigiti na kuona irio cia mugunda no hihire thoko ya City Market kwendagio ki ugitonya City Market utungagwo ni ugemu utari wa mahua no ni wa nyama icuretio cietereirie muguri Ciarari tukuone tutaukitwo wega uri aikari a Nairobi mariaga nyama na gikiro kinene. Urite kambe duka-ini imwe turona aguri makiingira makiumaga o mundu na muhuko wake wa kilo cigana na cia nyama. Thoko ni endagio nyama nyingi kuma hindi ria kanju yathambirie thoko ni igithera tondu ni theru ikorwo ikinunga kanju ni rutete wira mwega riu nyama ni ciendagio nyingi tondu tani ni thiaga ukana ng'ombe ciakwa ithatu inya na ni nyendagia na igathira. O muthenya ni tumenyete wega ati thoko ino ni endagia makiria ma ng'ombe 150 na mburi tanyihiire 100. Nyama igithĩnjwo ri no nginya yambe ndagĩtarĩ etikire thĩnjwo na ya igitransport ri no nginya ndagĩtarĩ ucio akorwo ni kumirorete no ni nyama njega yani ni nyama ingĩrĩo ni andu na nigetha ikinya haha pia ndagĩtarĩ wa guku no nginya nake arore nigetha nake ame consent auge ni nyama njega na no ĩrĩo ni andu. Thoko ino ina makiria ma nduka 50 na ni kuga ni hingurite mieke ya mawira kuri aingi na gukorwo igituge gia bata hari gwaka bururi uyu. Agikorwo na igua igituika itikuraga mugunda riu no amenya kuria ciumaga. Rucio rungi ndukauga ati ndui hari ungigura nyama riria wi guku gatagati ga mucii wa Nairobi gitumi twakuhunguria wega thiini wa stalls iria ciendagia nyama thiini wa City Market. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Ken Wakuraya.